Odinga agithie na mbere na icera riake bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mbũtũ yake ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Nairobi Jumatano ihungurĩte matũra-inĩ ma 56 na 46 Kawangware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo magatuĩkania matũra ma South C na Nairobi West gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata na matũra matiganĩte ma Kĩbĩra kuha aikia a kura magathura Raila Odinga. Tumekubaliana watu wa Nairobi, viongozi wa Nairobi wote mnawaona hapa kwamba rais wetu Agasti tarehe 9 ni Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Baba the fifth. Kura za baba ziko ngapi hapa? Tuone kwa mkono. Our people united can never be defeated. Mũmbunge Maina Kamada ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩa seneta wa kaunti-ĩno ya Nairobi akiuga atĩ thengia kuhĩra Odinga kura Nairobi, mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa ODM nĩ athiĩte na mbere kwĩgwatĩra ngumo nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, ngumo ĩkĩrĩte ĩrĩa matanyaga. Baba amepanda mlima, the mountain is no longer slippery, iko inaendelea vizuri na baba amefika, na sisi kule Central already tuna 40% ya baba, na baba alikuwa anataka 10% ya Central, na bado tutaendelea mpaka tupate 60%. Atongoria aya makiuga mitaratara ya thirikari ya Odinga angĩgathurwo nĩ ya gũcenjia na kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Secondary itakuwa free, university itakuwa free, watoto wetu watasomeshwa. Ikikuja kwa maneno ya kazi, kila kijana, kila mama, kila baba atapewa shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Kijaribu kwenda kwa duka sahi kununua dawa, hiyo dawa inauzwa bei ghali sana. Katika ile UHC ambayo tulipitisha kwa bunge, rais wetu na Raila Amolo Odinga wamehakikisha kwamba bei ya hiyo madawa itateremuka. Kaunti ya Nairobi kũringana na ithabu rĩa IEBC rĩa mwaka wa 2017 ĩrĩ na aikia a kura milioni 2,200,000 na gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 Odinga arĩ na kura 800,000, President Uhuru Kenyatta arĩ na kura 700,000, na rĩu ici marauga nĩ macituranĩire thĩinĩ wa Azimio. Mbũtũ ĩno ya Azimio Nairobi yarĩire kambĩini cia Odinga cia thikũ 6 kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ĩno, aramithi makĩhugo cia ũmbunge cia Dagoretti ya mũhuro na Westlands. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.